mangwirire opportunity no igutigio rugamite hau nethie na eriganire tondu nawe ndunahota kumiona tondu hindi ria ungimionire ri meciria maku megutitikete maundu maria utangihota gukorwo ugicenjia tigagirira ni wari atizi mundu wakwa ona kumagara njogu ukawoku ri tamaka ni hokaga wega muno uria wendete gutubira wakairia mbura ambiririe kura ri wambiririe kwigwatia mbura ri nduhuthire riua riri ri kugathia gogatubira hindi ria urahota uria ukwota gukorwo akiumagara ngoguo just walking ona kumagara ugathi kwanyu kianda unafanyisha hiyo mind yako kazi na ni kwata gukorwo igika wega ona ni kwata guikara we mundu sharp ndugutinda tumumarirwo ni maundu na mangikomokite marito atia nikio igwa mundu erwo ona kwa hiyo ha hindi ria muraraniria na andu ri taimagara uguo handu ha mutume ngui hau kana bara ri ondu bara ndigunaga mukumagara uguo we othi maku no coke na maku no giuka meciria ni mahuahuire koguo ri muci waku na maundu maria mothe urageria gukorwo giciria uhoro wa muri ndungiikara uhingicanite athaici ungiikara hau mungitumumarira na no kuimba mundu arathia kiimbaga meciria ukirakaraga ngoro yaku ni imbire nduri undu wa mundu enda gukorwo ya nini sasa kotangiumagaraga fanya hiyo ka walk kidogo na maundu magakorwo memega ugacoka ukero na kiria ndiri ari ni ngubacirira tondu riri no na ri mundu uri tatu indo twake utuga ne turi kuri indo citu ta wambui we haha mundu gwitwo makandano nyaga wa gicobi tiguo mwiri uria mundu abataire gukorwo agiikara naguo ni uri nyamu ira twitaga BMI ugathima ukerutaniria nigetha ikarire haria yagirire undu hindi ria ungikorwo wina maundu ma ukorwo ri obese ndio ni uthia ugatuika ni wagia kindu ta dementia uguo na wambiriria kurigariganirwo cholesterol yoka iguru ni irehire ma pressure riu nawe ni wambiriria nona ni wambia kurwara au no tutangienda gukorwo turi koguo ni tubacagirira ikiria turaria iyo ni rie ndireira ndi wambui wa githongo ona mbere ya nguorotete ari we tuirio tutu turaruga ri handu na hakuhuthira maguta maingiri tutikigerie mwena-ini wa kubeki tuone kana hari kindu tukota uko tukiona ndungituika wakaranga nyeni maguta wakaranga nyama maguta ona kuri ungi ukarangite kanyamu kangi hau maguta ati ngima no riu hau ikarite ri njega no igwa mundu gituke ikei wa kirigiti riaga tuirio rimwe na rimwe geragia twa jino andu agikaranga indo ciothe eragia ringi na ringi guthondeka mabugu ukaria me matari mararugwo ni mundu ukaria kindu gigwitwo vitamin icio ikiri oro muoyo handu iria ikirugirwo maundu magakorwo me mega maguta ndwicirie ni mari kurabatara gukorwo ukihuthira nduti utindo kuhuthira maria matangi guteithia ugacoka matunda niguo me maingi ri tudia dirikana handu ndigire riembe na no nguriria daima ha no nguria riembe riu na indo ingi ona ta itari ciaku na kana ta itari cia batata thamaki wacemania na kiungu hituka na kio takurahia hindi yo ni urituma meciria maku maikara mari sharp no kara we mundu focused na kanyamu kari urahuthira ga gugikurukio kirore mundu wakwa tondu ngigituika hindi ciothe no munyanga ati urarurukia naguo mundu wakwa no ri kinya handu gukararie munyanga atiri ndwendaga githemba kiu kia maundu gikoragwo gigiuka na gutuikaga atiriri andu aria kwanja manyua njohi ri na makaminywa ihinda inene muno muturire-ini wao ri mwena wa mbere wa brain ni uthiaga guo kahana ta urashrink na riu ngituika brain ni ya shrinkire turikie kana tutige ithe ndurona kaundu karia karirigiriria haga gatire korwo gegathaka kaba wiciria atiriri ona riria ngituika no ikinyua ya kuharurukia gikono nginyo harurukie nayo ri mundu ahuthagira iriku na ni ihinda rigana atia nigetha ugatuika mundu uranyua na ustarabu no ti guthie kunyua fogothari gwikira indo mwiri igatuika ni cia guthukia turenda tuikare turi andu sharp unyinyi-ini witu tondu ukuru ni ugaturia kiuria ona ngo ni guikara thi uguo korwo wina ka game urathaka uguo hata kama ni zile video games onaga andu magithaka uguo mundu ahorerete ni ikoragwo iri njega nigetha ikahota control movement memory planning tumaundu tuu tuothe tubataranagia ri tamaka no turekithia meciria maku exercise ona kono gukiihuria ga puzzle ri watigire kuihuria weka atia na kanyamu kau gakoragwo gekega muno makiria rwimbo ndakwira ni ndawa ona kwanja ungihota riu ongerere umenye kuhuraga gita kana ndarama kana inyamu itinyonaga ikigucerio guku rugongo iyo kiria giothe ungihota gukorwo githaka coordination iyo yothe ri tamaka etumaga ati mental function yaku ikorwo iri boosted na njira ya iguru muno koguo batie gwiciria ni atia ureka nigetha ndukariganirwo na again karwimbo ndirona ta kari gathukira mundu it's always fun kuruigua guthungutha kana gwika undu ungi wothe ri mundu ni igua kaundu kau kari fun handu hatuikare tugitumumerirwo ni meciria ri tutitikanĩtie maundu maingĩ ri hatire bata ucoke utuike mundu wa andu tukana na andu menyana na andu umaguũrĩrie haria nginya haria ubatie gukorwo ukiguũria tondu thina witu ni ati tuhumburagia njegeke cieri mundu ni ahithaga mundu thiaga wianikite ta makongo tukana na andu giorata na andu no ndunerwo kianiki
asa ona ngo guthii kundu kuracemanio ri nduthio rokuo na mucemanio witura ria nyundu kinyo rokuo ukimenya tundu tuigana ona twandu meciria-ini maku ni uri iguaga ta wina andu makurigiceirie na ta utari wike tondu hindi ria ungiikara wecirie wi wike no kugie thina muingi muno ugacoka rimwe ukahoreraga ti maundu mothe metagia tukutuku mangi ni mendaga ukahihia wega ukirite ugacoka ugathekerera maundu maria utangihota gucenjia tondu umathekereire ugacoka riu ugaikara handu mungiaria na mundu muiguanite uhoreire utari na tukutuku mundu wa Ngai gukoma ni turikomaga na tugakoma mathaa maria magiriire turagwo ni kuma 6 nginya 8 kana 7 nginya 8 ne njui aingi itu undu ucio ndungihotekeka ni kwageire mathina maingi muno wonaga tari hindi ungithukuma muno riu kwanja wi toro tondu tumeciria tuothe ni hindi tukoragwo tugicokanirira twakirikaniririo ukoyaga ibuku nigetha matige gukugia gwatukari ukoya ibuku ukandika na nie ri ndeciria no hingure kawira ka mukawa na kabira ka mukawa ingicirio na nona no gacokaga ibuku-ini riu ukarigure nigetha ukamenya tundu turia tuothe waigana ni tondu ndiho ri anga tita ngoretwo ngiaria na Ciro ihinda ria kuigana na no korwo Ciro ri tumaundu turia ora ndiramuria kaga kunjokeria ri no ngakinge rucio ri ni ngaria na Ciro ona kuma thaa 5 ona twarikia news ni ngoria Ciro kiuria hau kaundu kau gatiga ni wandika etha wathie toro ri wathi gukoma tigwicira ora mungiranie na Ciro muthenya asa ugacoka ugakorwo ukimenya tundu tutu wona weka calendar ti kaingi tukoragwo tukimihuthira ona ya thimu iria ugitango ungikamikinyira ni mwamba guthianga gathabari na ndige kwaria muno no ngathimu yakwa aithuru thimu-ini yaku ri ona ungigaria ucaria calendar ni uikaraga muno koragwo nayo ro hau uguo hakuhi nigetha kaundu karia waigani ugeka hari sunandika tu hapo nitapigia nani simu alafu watu wagwika maundu ri tiga kureka maundu maya maiganirire ati ngugite ni ngwaria na gitau thainya ndacoka ndekira Ciro thainya na ndagika 2 ndacoka ndiga ni ngurira muturi wa muiro thainya na ndagika 3 maundu mau no mekwiganirira na matingĩhotekeka o undu ni wikwo ri wika nigetha maundu mothe matuike ni mahinga maria matekuhinga ri ta makarucio ri muthenya tugae mathaa maitu kuringana na undu uri ubataire gukorwo ugikwo na kwanja ngo ni kaundu kageni bas o kahora wathoma na ihenya nigetha wiki atia no ko hinige ukibatarania na ihenya are you sure githomo kiu giaku ki ihenya nikio giguteithia muno tecirie muno ni ati uraigwa ureka no muoroto wa maya mothe turirikane turethera ngoro citu gikeno turenda thayu turenda kuigua tuiganire turenda kwaga kuharakicwo ni maundu megie muturire ona ngorenda tuikare tuharakicitwo turenda kwaga kurwaria ngoro citu na miri itu tugitengerania nathi tugwika maundu tondu mundu mahinda make ni magae utonga waku wiho ndukanage kuruta wira uria bataire gukorwo kiruta we ruta waku nake Ngai arute wake wa gukugaira ihinda-ini riake ria kinya no ndukanakue ngoro ati tondu ndunahingirio riria we ukwendaga ni we ugutuite uguo mukumbie kuonete atia oragira no ririkane kware mbeca maisha ungia gukorwo